Matoi, no mthiriri. Thokoni, no mthiriri. Jeshi ya nduthi, no mthiriri. O haria hothe wathie, no mwago wa thiririka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde, tugithiririka. Yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Pale msalabani hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Rwetagwo hebu nieleze, na tena kwa sauti ya upole. Thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 30
Mwisho tukinotana Inoro FM. Happy new day, a happy new week. Karibu sana rĩu kumathaa ici cia thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathirĩrĩka tuga mathani matatũ ma kũmatha gũthũkũma nĩguo tukũra wĩra harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo nĩ tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa. Nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ irio ici na iko twacimatha tũcione twacioneirwo moko nake Ngai atotaithia gũcira mategeithĩka sana. Timu ya Kenya, timu ya diaspora, karibu sana. Tukehoka wikendi ya kwirare super, tukehoka nĩ wagĩrĩrwo makĩria nginyanĩro cinĩrwo mothe. Tuga mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Woke rũcinĩ wakora na hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra aca ona ti gũthinga wa mathanitha na tugi wake na iria atũrokagĩria arũcinĩ akĩambĩrĩria na ithuĩ wega January twaringa February rĩu nĩ Machi mũthikĩrĩria na ekirie gũthira kĩu nĩ kĩama. Oh yes. Etwa sauti ya upole akili zangu sikwele. Twe live muna Facebook page yetu Inoro FM, atogwe tu YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok na Inoro FM kugwe muthikĩrĩria guthoko twike marata wito WhatsApp channel yetu Inoro FM. Kugwe tatugaga ngethie nĩ agũtuana hareke tutume dogo nĩ makinya togwe tukoragwa 2989 na kuna kwa muthikĩrĩria nĩ mwena wa SMS reke tumenye we kũrĩ ori kuhana atĩa ũratomũkĩra na njĩra hana atĩa mitambo hana atĩa. Oh yes. Tucoke tuhore haso cito kũrĩa mũndũ arokire hau ũrokire kũmatha hau ũrokire gwetha ũboco waku rĩngĩ nĩ mwako-inĩ wĩ kĩndũ gĩtagwo budi kana wĩ kanda ya moko wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ thĩinĩ wa Inoro wĩ handũ ngaraci-inĩ wĩ makanika to ũguo tu wĩna bucari yaku ũkĩendia nyama ũkĩendia tomatumbo nĩ hĩndĩ ũratũndĩra mĩtura. Good morning. Mũndũ na gatuka gake akĩendia iria akĩendia cukari akĩendia macani na thĩinĩ wa Inoro. Good morning. Saruni-inĩ nĩ hĩndĩ ũreharĩria ũrĩa kwambĩrĩria wĩra wĩna mũkawa waku nĩ hĩndĩ ũramarugĩra ranji nĩ hĩndĩ ũrathura mboco nĩ hĩndĩ ũraigĩrĩra gĩtheri thĩinĩ wa Inoro. Hau ũrokire mũthikĩrĩria ndũkũinũka moko matheri atĩ no nginya kũnunga gĩtũngũrũ toguo tu. Manyũmba manene twendaga gwaka nĩtũgwaka makari manene tũriragĩria gũtwarithia nĩtũgũtwarithia mĩciĩ mĩega ĩna athuri na atumia na ciana. Ngai nĩ agũtũrathima nayo. Uga amen. Tũrĩ twakũra wa matha rĩu kuma haha nĩ gũthuna cati moko makorwo me wĩra-inĩ tũtukũre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. O mbere nda tũkwamba kũina rũrũ na rũrũ mũthikĩrĩria tũkĩina reke rume ngoro-inĩ ringithia ibungo igĩrĩ nĩguo twambatie woiro nĩguo tũcaria indo irũmie moko ma namna gani. Good morning. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi
Rĩu tuhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiare kũmatha rĩu tuhana ũguo mũthikĩrĩria rĩu nĩ gũthuna cati indo irũmie moko good morning atĩ ndarĩria na toko ndarĩria ni kwa sauti ya upole atĩ nĩguo meciria makwa makũmenye ndarĩria takana zikuelewe rudia kama vile kwa mtoto oi nisisahau neno lako hebu nieleze kwa sauti ya upole akili zangu sikuelewe rudia kama vile kwa mtoto oi nisisahau neno lako Bwana nieleze kile kilichokufanya niĩ njĩtagwo wakarĩndĩ nĩ wa ndeithi nĩ baba niĩ mũthikĩria ndĩ chonjo ndoka tũmathe na niĩ njĩtagwo Kamonde. Good morning Wakarĩndĩ. Good morning too. How are you? Fine, thank you. Tugaga gĩthaa gĩkĩ nĩ kĩa mũthũkũmi mũthũkũmi taniĩ mũthũkũmi tawe mũthũkũmi ta mũthikĩria witũ ũyũ ũrokire rũcinĩ gwĩtũma wega ikĩhanda mũgwanjarĩ akorwo arũmĩtie aneteire na ikarũmia moko rĩu tugaga gĩthaa gĩkĩ nĩho mũndũ ekagĩrĩra power no kinya wongerere power weke mawe pesa ingie kwa mfuko. Very good. Na niko kadi. Uko kadi? Mimi niko kadi. Hata mimi niko kadi. Na si kusema tu, hata vitendo. Hiyo ni hata Mkenya wote ako anastahili awe kadi. Tuko kadi sisi wote. Na ti andũ othe. Kadi ti andũ othe. Fata tomere by the way. Hello president na kiuge kadi. President kuga kadi ne kuga ni uga one time baeza itigo dia ndo ata kadi ti nyingi ate ugo mwana ate siga ni andu othe ate na usabi na wajiro wasege ate kadi ugo ne kuga ni uga one bas kadi ti andu othe Rana mathiete page-inĩ ya kĩrĩa ya State House ya na kũrĩa social media ate makandĩka tuko kadi au kile mwali wa thirikari akauga nake kadi kadi alero bas nĩ twakena nĩ ũguo rĩu angĩkorwo na inyuĩ mwĩ kadi nikiaiga ni wega but it's a very good campaign and Gen Z sire na youth re nĩo marokire na njĩra ĩyo na nĩ njĩra njega ya kũmonia to be ready. Very true. Ya kũmonithia rĩu rĩ very true. Andũ agũtũra maumanaga na gũkũ thutha rĩ ona youth yo nyene nĩ irenda gũtongoria na nĩ ĩna hinya wa kũgarũra maũndũ. Wega wa Gen Z mauga nĩ magwĩka ũndũ they don't turn back. Wega wa Gen Z arĩa mekuo rĩ nĩ ti tribe. Tribeless. Kunyitana okorwo nĩ kadi iroywo na gũkũ gũtekũmakania nĩ kabira ĩrĩkũ tũgacamania twĩnacio so movement iyo nĩ njega mũno niĩ nĩ irangenia na tige gũcuhĩrĩrwo aca tũtirenda tigai kũmĩcuhĩrĩra ti yanyu regathĩ niko kadi si yako ene William si yako caria ikaũndũ kangĩ rĩu kanyu inyuĩ no mwambode cemane rumanai inyuĩ rumanai mũcinũrane iranai mũrĩ anoru iranai mũrĩ ahĩnju iranai matũ nĩ manenehire no mũmenye ground kwĩna andũ me kadi na ti inyuĩ nĩ Gen Z inyuĩ no mwĩrorete inyuĩ yanyu no ihandire haha Uwe ne kukane maneta yellow maita maya. Ina korea red kasi. But I'm very happy. By the way, wadaka rweparo rutirweru. Rwera bunia reza. Rwera zoi na dama. In fact, daruona haha. Kadire okahiga kidogo. Drara on TikTok, I thought it was a new song. Then that the crowd rakora na rwera kito like 5 years ago, 8 years ago. So ne rendition yokete jero. Imagine rwera wagethwari sokero ino ni andu aita baya. Mina gathi remu. Ina dama. Atia. Inangate
Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Na rĩu nĩ yacua. Atia. Akili zangu yashua ni fupi. Rudia kama vile kwa mtoto. Nisisahau hata kidogo. Hena stanza inakuwa tiriri. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi. Najua ndizo zilizokuwa. Na nigeukapo Bwana kutenda dhambi. Nirekebishe kwa neno lako. Alafu chorus. Hebu nieleze. Rĩu hena ndarama. Ina tare fujo. Ina tare fujo. Tare bara. It's a beautiful song. A very beautiful one. Nana kinya andu makiandika SMS makiuria ni rwao. Tutioe. Mana itho tioe. Tutioe. Na itho tware inago. Na ro YouTube ukithie na ucarie hebu nieleze kwa sauti ya upole ni ukuruona. Nĩ rwĩmbo rwĩna message njega mũno. It's a very beautiful song. Ngai akwĩre kahora endaga. Na acokere ringi. Cokera ta kana. Otore mundu eraga kana like a 2-year-old. Hakiri ciakwa nĩ nini. Ndarĩria ũnjĩre ũrĩa ta njĩra nĩ kĩgĩtũmire ume kũu. Okay. Ũtige thamaki wa baba wa. Ũtige maũndũ macio atĩ maũndũ ma matu-inĩ wonire nĩ tũhũ. Nduonire tarĩ kĩndũ. Ũgĩũka gũikara na viumbe dhaifu. Tondũ ũreciria mũhonoki ũkĩte gaikarania na mũndũ ta number 1. Papasi. Imagine. Imagine mũhonoki agoka gaikara na Sarasia. Agĩthaiga. Ajiri mũhonoki atĩ maikara na karwĩmbo. Jomo kĩrakona mũhonoki. Aumĩte kũrĩa atigaire. Ndeo kirogu ehugura mũhonoki akona karĩndĩ. Era mwena ũyũ. Nacemania na Junet. Junet yakĩrumana. Tũtirahe tũkinye hau araugire he mũndũ wete mũbuto ta ngonia ya mũndũ. Otherwise, that was your weekend. My weekend have been nice. Na Donata ka Juneti. Juneti araugire atĩrĩrĩ. He mũndũ wohaga mũbuto ta mũrigo. Ohagira haha gĩthũri-inĩ. Bad, ni mbaya. Nĩ ũru. Haha gĩthũri-inĩ. Nĩ ũkaingĩra na gũkũ. Aundu mutikarakaria acio no merane guku ground twikari na gũkũ akarũkũ ta ũkũrũma gũtwara ranji to gũthiĩ ranji atĩ ũrĩa mũndũ agĩkorwo na mũrigo awohere haha igũrũ. That is very very painful. Kone cio nĩ atongoria itu mũndũ akinyĩte ekinya kũgweta rĩtwa rĩu maheni mo na gĩthweri maheni nĩ handũ wĩna nginya ciana anatemanirio nĩ kiugo kĩu kĩo ira na gũkũ njikarĩro aracigũtie na gĩthweri ta makungu wega makungu nĩwe ũrĩ agacoka akoria rais ama ni ukweli rais agatheka rais akauga nĩ mone haya ngai ũkarigwo wa acio nĩ atongoria rĩ no ciaca cia Kenya ona Trump nĩ eroragĩra ona Trump no kinya nĩ ahingũragĩra Inooro TV mane Trump nĩ iguaga ciaca cia Kenya nĩ cia komedia Kenya nĩ ta komedia nĩ ta kĩndũ ũngĩmenya kuma prezo athia keyoga selfie Kiharo. Okay, mlikuwa mnasema nini mambo? Ini ingine mwacha. Naomba sana hiyo. Tapenda. Sio siasa. Ndio waige muno. No muthi ni mande. So na kuigata kĩndũ gĩtagwo Monday blues. Kuonagia bicere haha ya ngongoni. Acio na menya meyo. Nile cia kuigatithia we. Ngongoni. Ndio kĩndũ ngai. So ngwĩciragia atĩrĩrĩ nĩguo ciũke rĩ gũkũ tũkoragwo rĩ nĩ kuga nuhu akathabina indo ikaingĩra igĩrĩ nĩwerire ngũngũni ya wife umenye mbũkũ nĩ njega nĩ ũkũhura
tondu hithite koko nire ukomenya meru nire ko thabini ningire koko nini ciaki waingirire aingiragia thabini eda da akiingiria thabini egi erwake ethua ciothe ciĩkĩraga thabina-inĩ na ciokaga ciĩ kapu icioka nundangiakotire Mutungatiri Reverend Mary Lincoln arweta kwa matuko matana thia ruru thaa ithano etigetie ndagika 11 mucio tuginotana ino FM haria hothe ore. Asante sana ni kwenda gucagura hamwe na gutwa ino FM ceceni yaku kona na ni wageithio ni riri ni chairman witu mucina wa Kiumisti ni ndageithika sana mutambo-ini ari okuo arauga ageithirio kamuonde sana ni ndageithika sana na arauga ni ukirite ningi o wega
chairman arauga ni ukirite ni wageithio ni Baba Njao wageithio ni Esther Thathika na Rasta Girl Michael Jogu wa Kibirigwe Munjiristi original wa Subukia Njoroge Trokadero arauga ni maragio ni mitambo ndiamenya ni kimitambo ereka ano ni njui mafundi maitu wako kwa ground Karaoke Musovi wa Gathambio na Kenya kugeithia sana ni ndageithika sana na ni rageithia ni ona Sarafina Kenya njui ona mase Karaoke gukumena Esther Du asante na mundu gwitwo Muheshe Ndirango wa Kamau na Evangelist Esther NGN Gashagu ona mundu ungi ugwitwo Mama Jade na Joki Murigi maranjira ngugeithie sana thank you kure kwa 22989 ona kwa kuna SMS nyingi muno no reke tucimurike thutha wa kahinda gatari kuraya tondu thaa ici ni ng'ano cia Simon Kamonde maundu ma harambe wa karindiri maundu ma harambe na micango ri dio ria maricoka mekwo manyihie mundu akareka gwarute kiria arenda hindi imwe ri ni kwageire na harambe kwa muthuri murata wa baba murata wa baba agakorwo na harambe kanitha-ini na gugibangwo wega andu ni maragiuka nigetha makenyitirire muthuri ucio baba nake ni akoretwo endia kabici ni ari na mbia ngara ni wega ngara ni amathite ku mboga hindi citiari na demand uguo ni ari na mbeca indo ni ciarumitie moko na Ngai ni amuteithitie no Ngai da muteithitie kuramata Leure baba gigitwo kiria harambe etwo harambe ri ithe ndikwendire ithe ndakwera ni turi twaheo nguo mukuru ni athiete agoka na nguo cia mundu ahurukite nie ngihumba thuti na muthe akinengerwo yake riu baba hindi ya harambe ri agithie na thuti yake ri akuheo ni mundu ahurukite amurutaga wega ni ongerirwo ni yake riu akinya ri akinya harambe ri kumbe ni ekuhe mundu kumukunyanire ithamire na mbia ithamirire ena mbia agiuka agitungwo haria ni Asha atungwo ni Asha cire akiamba agikirwo mahua ahanaga Rainbow agikirwo mahua akicoka agikirwo Gacibũ haha agicoka akiheo giti haria mbere ti thuti ikuhurirwo hi gugikinya riu ri gugikinya riu MC ari etagwo Nderi MC okirari akiuga riu itha wa Mire ni atuika mugeni wa gitiro ithe mutia kuona ni athakara muhorerei makofi akihorerwo makofi nake baba akiona ikaiguheirwo gitio atia na ni endaga ni endaga we aria mubatara ndamenyaga ni kuguthio tondu niwe ndareretwo ni mugeni wa gitio thuti niyo yatuma oneke riu muthuri we na mbia na ni egukunyanirwo ni muratawe ndamirire na mbia na agiteta ngiri 30 muhuko baba okari aikarira haria mbere ri agikiamba agitarirwo kabajeti kau ka mahua na Gacibũ na gite kiu aikarire no gite kiu ni kiarihagio kiaguragwo ndire kiaguragwo acikioneka ni 8,000 baba akirigo si no akiuga atiriri aithuru akiruta 8,000 haya MC okira Nderi agiukira akiuga atiriri riu itha wa Mire ngukuria kiuria kimwe wamenya waremwo ngunengere onengere 5,000 ndaremwo ngunengere waremwo ngunengere 5,000 akimuria atiriri na kuu kwanyu ri so sai umaga mbeca cigana ciringi 20 haya nakuo Thika sai umaga mbia cigana akimwira atiriri Thika ri Thika umaga kindu riria njiriga kunyua ri ndahonyire na 50 haya kimwira atiriri haya gwitu sai umaga ciringi 20 yongithie Thika sai muhio umaga ki baba kimwira ithe ndikwirira 50 akirwo riu no aruta ngiri no anengera 5,000 akimwira sai wahio ho umaga ndogo Sai moyo umaga ndogo itha wa Mire ngiri 5 Kana ngiri 30 ni sama
Tayo umaga ndogo itha wa Mĩrĩ. Baba borirwo mbia. Rĩa mũico na nĩ kanitha-inĩ rĩ. Erire Nderi atĩrĩrĩ. Rĩu Nderi nĩ wambirie wana. Rĩu Nderi igoti rĩa thuti akinyagĩrio nja. Nderi nĩ wambirie wana rĩ. Saibu yaumaga. Ndogo. Baba onete rĩu mahĩa ma 8 nĩ macoka. Tondũ rĩu rĩ cai nĩ ndakenyuire rĩ. Ona ikiuga igana ngĩrĩ ndanyuire. Rĩu ũngĩkĩnyua gacai kanini kega wa Mĩrĩ kahiũ rĩ. Kaumaga kĩ? Kaumaga 50. Kaumaga ndogo. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Nĩũrona mũthuri kũira amairire aborirwo mbia akĩanjia gũcokia stoko ya mboga acokire thoko kumania na hau ndekĩrire thuti rĩngĩ nginya kũhurũka gwake thuti nĩyo yamwendirie okĩte na acaindĩte tiga no kĩgoti kĩa mũnene hagĩra hanini tondũ kĩgoti gĩtinyihagio marehe mwarĩ mũnene hanini niĩ njĩkĩrĩte thuti andũ manjĩtaga marehemu manjĩtaga rĩu ũcio tondũ wetagwo mamenyaga nĩ kũheo thuti tene gũtithia kwĩra thuti tene citiarĩ nyingĩ ũguo okorwo nĩ ng'ang'a wa Njoroge wĩkĩraga thuti gĩcagi kĩu nĩ kĩmĩũĩ ũguo okorwo nĩ ithe wa Mĩrĩ wĩna thuti gĩcagi kĩu nĩ kĩmĩũĩ rĩu rĩ hangĩkua rĩ thuti ĩyo coke yoneke ndũgwĩtwo ng'ang'a etagwo Luseng'ang'a rwetagwo Emmanuel Roro. Good morning.
Ogideke sana Joan Shikego wa mama Ketaraji tumekucheki. Mitavo ine. Igwa. Pero tumia thoko matiranyiteka kuria mari thaa ici ndu wa mbere maraigata baridi na magacoka makarugama mari ero rwa Luseng'ang'a magakomena power magacoka makarakara maigwa ne thaa 5 ati ntomba kurenga rwimbo ru tukamena matikarakare turoka we coming to thaa ici muthikiriria ne thaa 5 angwa njoroge haha niguo tumenyithia kwa hana Kenya na kuria na Kenya tugicokererio muthini mandi tuigate Monday Blues wega ukuni kwa Inoro. Good morning mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kambĩini ya gũtindĩka minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ Ali Hassan Joho gũkamũrwo ta mũtirithia kana mũnini wa president mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ithurano nene no irathiĩ na mbere kambĩini ĩyo ĩratongorio nĩ atongoria amwe kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa moigĩte nĩ ihinda mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ũgĩe na mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũnini wa president. Mĩario ya atongoria yũkĩte rĩrĩ naguo mwahũme wa atongoria oro mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar Sarai oigĩte Joho ndagomanĩte gũtuĩka mũnini wa president. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa Eid Baraza atongoria moigĩte kahinda nĩ gakinyu Ali Hassan Joho aheo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027 makiuga hamwe na kũrũgamĩrĩra mũingĩ wa gĩcũa-inĩ agakorwo akĩrũgamĩrĩra etĩkia a dini ya Gĩithĩramu. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Mombasa nĩwe Zamzam Mohamed. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, constituency kubwa ya Hassan Ali Joho ni hizi kura zetu za Waislamu. Tuambiana ukweli parawanja. Zingine tunazo za Mpwani, za marginalized, lakini Kenya nzima Muislamu hajawahi kupata fursa ya kuweza kufika pale mbele. Na mimi leo nawaita umati Muhammad, lazima na sisi kura zetu zinahesabika, lazima na sisi tumwambie rais sisi tunakusupport, lakini na wewe lazima mara hii uweze kutukumbuka sisi. Na Hassan Ali Joho wa 2026 si Hassan Ali Joho wa 2004. Huyu mtu ameendelea mbele na kila anapokwenda, na mimi nasafiri naye mahali pengi. Hapa kwetu Pwani ni sultan wa coast. Tukienda northeastern kwa ndugu zetu wa Somalia anakubalika kila mahali. Tukienda western, tukienda Nyanza, tukienda Kenya nzima anakubalika. Atongoria ya mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mwaho wa Aruna kuma gĩcũa-inĩ arĩa makoretwo makĩregana na Joho gũtuĩka mũnini wa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Wale ambao wamekutana kule wakazungumza hawana agenda, hawana mjadala, hawana dream, kwa sababu mtu huwezi kusema kuwa Mpwani hayuko tayari kuwa rais. Sema wewe hauko tayari, lakini Hassan Ali Joho yuko tayari kupeperusha bendera aweze kuwa rais wa taifa hili. Mũnini wake gavana wa kaunti ya Mombasa akiuga nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũbango wa kũheana ibandĩ kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ nĩguo kũmahotithia kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mara ya kwanza tulifanya tukatoa vitambulisho 9,000 za mpya. Safari tutatoka na viongozi wote tutoe na vitambulisho, na misikiti yote mutoe vijana wetu ambao kwamba watakuwa na vitambulisho. Baada hapo wakachukue na kadi za kura. Huyu nake ni minister wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ niwe Ali Hassan Joho. So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambayo iko ndoto, na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia
ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na njũĩ na njĩra cia maĩ gũkũ Nairobi ũrenda thirikari kwamba kũrũgamia mĩhang'o ya kũmomora ciikaro ciao. Moigĩte matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ makĩendekithia thirikari yethe gwa kũmathamĩria wa mũira mekũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao. Thirikari ya bũrũri ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩcio iramomora mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo ndere-inĩ cia njũĩ gũkũ Nairobi rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. Wainaina wa Kamukono ya mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri, mũingĩ wa Nairobi ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na njũĩ na njĩra cia maĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ĩno kwamba kũrũgamia mĩhang'o iyo momori nginyagia mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩkie. Monica Njeri na Camilla Somondi nĩ aikari a matura ma Kamukonji na Makandara. Onakwa nĩ gũkũmomorwo rĩ nĩ tũmomorerwo na mũbango tondũ ũguo kũramomorwo rĩ wakora nginya tarĩu nĩ kura kũraura ciana ciĩ thukuru angĩ tũtirĩ na gwa gũthiĩ ona angĩ gwitũ rĩu angĩ tũcereirwo hau Kĩambiũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ mangĩhoteka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mekĩarĩ guo akwa nĩ gũtũthondekera matũthondekera magĩtũragia kũrĩa tũrathiĩ no ti gũtũmomorera kana gũkorwo atĩ tũramomorerwo na gũtirĩ kũ tũrathiĩ ikarĩte o kũu. Hatukuwa na jinsi tunaweza jishughulikia kama vile watoto wamekuwa affected, mahali pa kulala, manyumba tuna mahali pa kuweka. Ũhoro ũyũ ũgĩũka rĩrĩ thirikari na anyiti itemi angĩ mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũrĩa ũrĩ matũra-inĩ marĩa magũmagĩrwo nĩ mĩaraho mahinda kwa mahinda kwehera nĩgetha gwĩthema mĩtino ĩrĩa yumanaga na mbura ya mũnĩko. Simon Njoroge nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Alliance International. We rĩrĩa kwanyu kũraura no kona harĩa ũragera maĩ nĩ maingĩ handũ hau tiga kũgera. Arĩa maraikara kuĩ na njũĩ nĩ mehere njũĩ-inĩ. Thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi no ciũrĩtio kũigĩrĩrĩka makĩria na gwaka njĩra cia maĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Faith Lukosi ni wakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Challenging Sakaja, ulituambia kwamba Nairobi itawak, lakini with how things are going ni ukweli haiwork, and we want you to come out and address the issue of drainage and the issue of urban planning. We have seen houses are being destroyed every day. There are houses that have received backdoor approvals, and these houses are going up to even 20 floors and above, then they end up falling. Andũ nĩ hamuci wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Thaa ithano iraĩtukia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Rifari. Yes. Ndukire okuo nikaundu kandikwo haha ni ZT tugeterera mũrĩithi nĩ agũtũhe ndeto icio tũtige na icio tukwĩrwo nĩ mũrĩithi baadaye. Yes, nĩ ndĩ na ũru no gĩkeno kĩingĩ gĩkeno kĩingĩ kĩrũkĩte gĩkeno ndĩ mũkenu mukenu ningocete Ngai ndiĩ hamwe na nyumba yakwa mimi pamoja na familia yangu tunashukuru Mungu, tunashukuru sana kwa sababu ya vile Mungu ametutenda. Acha unafaje kapai rĩrĩa kwarĩ kũrĩa kĩwanja ya kuona mwĩrĩ amevaa kapipe nisaidia na mia nisaidia mia data nĩndarikana ũhoro ũcio ndĩroniakĩrĩra Lewiso why nĩ mwase no damu auga sasa tutabia watu wa Manu. Sasa watu wa Manu wanatuonaje? Tondũ he athuri aratakwa makuaga na nduthi harĩa njikaraga rĩ no the nĩ Manu marahũragĩra thimũ back to back maranjĩraga Ngai ũcio tũhoyaga nyina Muthoni ĩtagwo nyina Muthoni ũngĩenda rĩu kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake wa Muthoni mwathani arogwo ũcio rũcinĩ. Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Wa Muthoni kwaku nĩ kwega wĩ thayũ
ninaonekana to bila miaka ni diki kwa kana ku kide atiko kadwa kunyumba tu mai acha he kamufia turathakaga ira statement ya miambĩrĩria rĩngĩ kamũbira kau kararĩkũ gatirakĩrĩ kũrĩa Wembley karathakagwo nĩ Man City na Arsenal kararĩ gabaino ka EFL kana Carabao so Arsenal ĩrathiĩte gũthaka nĩ ũndũ wa formality purposes tondũ Man City ndĩngĩgĩthaka ĩrĩ wika na timu ici ingĩ ta Man U rĩ ciaumire ligi-inĩ yo tene so tukaenda tu ndio City wapate kikombe no ithuĩ tũrafocus na rĩu EPL UCL FA no mũrathakire ndeka ciothe na ite wega twathakire ndeka 94 na mũrahũthĩra athaki othe arĩa mũkoragwo nao ona athaki a Arsenal marathakaga ta maranyuĩte nĩũrona timu ĩrathaka ũkarigwo kana ĩyo no Arsenal kana maramenya nĩ final kwanja nginya goalkeeper nĩkĩ nginya mũrekĩrĩte ũrĩa mũhiũ piũ rĩu kwanja tũrekĩrĩte goalkeeper number 2 na Raya ekuo ndĩraiguaga in the previous games cia Carabao key position nĩ ũkoretwo agĩthaka so I think maramũhe chance arĩkie Ubeni Maembe ithuĩ no gũkena ũguo nĩguo mũiguaga ũguo nĩguo mũiguaga Mwaringwo ni uchungu we are very happy mlisikia uchungu sisi kama mashabiki ndio tunaumia kwanja mnafungirwo bao ciothe na kĩogo it was very sad it's very bad na rĩu you know for Arsenal tiga woi tiga kũrĩra nĩkĩ andũ aya magĩkomaga na wa video where are they that was a very good reportage yewe ngĩkiuma kĩrĩa njega mũno for Arsenal Carabao Cup was the easiest cup for us. Nikio kirari gikombe kiria kihuthu muno kuria gukinyanĩria haria turakinyite so that was supposed to be already kigiricia ovu-ini coke tuthie guthaka ta kiria hau na waja uria murathakirwo second half ndiramwiguĩrĩre first half tuonekanaga ta twina mwĩhoko because the first half turageretie muno mararĩ pi ni practice mona kwa jara kinyire handũ Man City ndimenya ndiki by the Arsenal nini muona agikombe mukanyitwo trophy ni turekeria phobia maraugire ati the fear of winning itagwo Arsenalphobia Arsenalphobia na he mundu ndona itauga atĩrĩ umenye kwanja Saka arethaga kona piu ikaga inakataa kwanja handũ harakire handũ maningĩ njambe wĩtagwo te ya Man City man ĩranjikũra pepeta mũbira nani na athaki me kĩharo rĩu nĩho ndĩramenyire baba thikanirwo nĩ kĩragĩthire reke tũ focus na macio mangĩ me mbere itũ mwĩna chance twĩna ligi ingĩ aca hena ligi ingĩ itigarĩte tũngĩrĩa twĩna FA na Southampton tũgũthaka nao twĩna EPL twĩna mbemwe mwena ũcio na UEFA Champions tũrĩ thĩinĩ wa ligi icio no ligi icio ciothe ndagweta rĩ kĩrĩa inyuĩ tondũ mũrĩa Man U mwĩna hopes na kĩo rĩ nĩ gĩkombe kĩmwe kĩa EPL na the best you can do nĩ namba 4 so na kwagiu na inyuĩ rĩ tũtirĩ ligi ĩmwe we are not on the same league we are not arguing na muthikiri ndukae kuria niki kamunde atararia kamunde kirithiragia no mbanya na muigai kana kabu hari undu ngikira Arsenal ni recipe ndirathondeka iria ndirarugira anduni okay sawa thank you na hiyo ndahuna Tufa wa mathako na mane hinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginye harũ-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia timu ĩrĩa ĩgarĩka ũndũ mũno gwĩteng'ũria harũ-inĩ mwanya mwanya na karibu thirikari nĩ yonanĩtie wendi wa kũharĩria mbĩtĩka cia Africa Cup Foundation cia mwaka ũyũ ũngĩ hamwe na mabũrũri ma Uganda na Tanzania ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako Elijah Mwangi ũrĩa ugĩte mena mwĩhoko bunge nĩ kũmahĩtũkĩria mbeca iria ibataire na iria mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo CAF iria nĩ ciringi bilioni 3 na milioni 900 mbere ya mweri 30 mweri wa gatandatũ. We had a discussion with the committee led by Chair Honorable Dan Wanyama
and we agreed that we are going to reach out to the National Treasury so that they can provide that money in their supplementary, such that by 30th of June, we'll have paid that money. For us, we don't feel as if it is a big problem because the government have money. Mwangi ni ugite manabatara ciringi bilioni 14 na milioni 470 iria ena mwihoko ati ni gukorwo ikuonekana na ni kwatithia bururi wa Kenya gugakorwo kihariria mbitĩka ici na nigetha ndukae kuimwo mweke wa gucihariria. To Kenyans, we feel that we are on the track. We should not be worried about posting AFCON because there is time. We have over that 10 days, and within that time, we know the supplementary will have been passed by Parliament, and the 3.9 billion will be part of what will be in the budget, so that then we can proceed and submit that money Nayo timu ya Real Madrid maraumire thutha maria rume 10 na kuringa timu ya Atletico Madrid irahunyuka teno yuma ithinga na ngori 3 kwa 2 ngucanio ndito ya dabe ya mucio wa Madrid. Daruri ya Madrid matigitwo na point 4 tu nigetha makinyire timu ile tongoretio ya Barcelona. Muthaki Vinicius Junior araingiririe ngori 2 mwari iria iratumire makorwo igitugithukania muhotani ruriku guku timu ya Atletico Madrid makiona ngori ya mbere kuma kuri muthaki wa kuma bũrũri wa Nigeria Ademola Lookman. Looking for Lookman and finding him. He's all on his own, waiting for support to arrive. Here's Ruggeri. Oh, and there is Lookman, who made the goal and finished the goal. Ademola Lookman giving Atletico Madrid the lead. It's a brilliant move, and Lookman finishes from close range. Au kavere timu ya Barcelona irakoretwo igathi timu ya Rayo Vallecano na ngori 1 gwa kibogo na ukorwo makioya utongoria wa ngori gino na point 73 ari ngucanio 29 Real Madrid mena point 69 guko timu ya Villarreal ni ya gatatu na point 58 nao timu ya Atletico Madrid matongoragio ni Diego Simeone mena bainya na point 57 timu iririgitie thiini wa ngucanio ino ni timu ya Real Oviedo alathuga guthaka ngucanio 29 mahotete gukorwo makimathira point 21 tu na muri haruine ni bamba moto sana jita kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Unataka kuwin ngapi leo? 2,500, 5,000 ama 50,000 Kenya shillings. Usiges odds, changamka pale cheza. Dial star 770 hash na uchague option 7. Hii ni multibet ya wajanja. System haikupei stress, inakuuliza tu maswali mbili. Uko na pesa ngapi na unataka kushinda pesa ngapi? Hapo AI system inachambua magame na inakupangia mkeka moja safi ya kukufikisha kwa hiyo 5k. Dial star 770 hash. Wekelea stake uomoke teke. Usihangaike kutafuta matimu. System inasotio shughuli chap. Dial star 770 hash leo. Usistress, cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuri wigi iratumirwo guku bururi-ini mundu agathia koya njuiri agathondeka gakobia gake na agacitumĩrĩra. Nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ we ũragũra wigi ĩno onawe ũratuma ĩno to ũhoro na kũrora mbeca. Rora nginyanagia ũhoro wa texture ya wigi ĩrĩa ũrendia. Rora kana ũritũ wayo nĩ mwagĩrĩru. Rora kana mũndũ ũcio ũrekĩra rĩ nĩ egũkorwo na ihinda ihũthũ kana ihinda rĩritũ. Na hihi we ũragũra rĩ ũĩ texture cigana cia wigi kana no gũthiĩ thoko na ndũramenya kĩndũ kĩrĩa wahota gũkorwo ũkĩgũra gĩtari atĩa. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Amire yari kwa kuri atiriri. No sio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngore Tom Sererero ngai. Andũ anduka nĩ mamenya ndĩrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo kamwĩra atĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde
of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede alaina ranginya mahoya. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. I swear igua moria ndoimire gwitũ Maragwa ngwĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa ngwĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe Okinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ ndoimire gwitũ Maragwa ngwĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu
na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa kumĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura watigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura watigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Etagwo J Salim utukoshia neno ni cover. Good morning. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa athuri mageragira. Ona niĩ nĩ nyumĩte kumagaria mũhiki ngaurĩrwo nĩ mbura afu rũĩ rũkĩihũra. Gwitũ nĩ kũrĩ rũĩ rwĩtagwo rwa Sania andũ a Njabinĩ nĩ marũĩ. Rĩu harĩa mũkĩra ũrĩa nĩkuo kwarĩ kwao rĩu ngĩmumagaria ndamumagaria rĩu ngĩhũndũka rĩ itu rĩkĩambĩrĩria na rĩu ndimenyaga rũĩ rũu rwaihũraga atĩa tondũ nĩ rwaihũraga na 5 minutes rũkarehe nginya mĩgogo nĩ rwarurumaga mũno rĩu njimagarĩtie kairĩtu no menya mũndũ agakinyagia rĩu mũkamba mũkarangia wendani ndigagwo atĩrĩrĩ rĩu reke ngwĩre tigana maica nĩ maku kana nĩ makwa maica nĩ maku kana nĩ makwa mũrĩkie na niĩ ngũrie rĩu rĩ haya menya rĩu nĩ mũirĩtu wa kanitha rĩu twauma kanitha nĩ Saturday wainĩ ithuĩ kanitha itũ yuma gũthiĩ na Sara rĩu rĩ mũgatembea nĩgetha thabatũ ĩthire riũa rĩthwe mũgĩthiangaga tũgĩthiĩ ũguo tũgĩikũrũka tũgĩkĩra rũĩ ngĩmwambatĩra nĩ kũgĩire mairia rĩu Ngai agocwo rĩu ũguo magathiĩ mũgagĩtwarana ũguo rĩu mũkĩra ũrĩa mũkĩarangia rĩ mũkambia gũtata ta mbura na nĩ hindi mũgeũa mũtĩ-inĩ tũkĩũa mũtĩ-inĩ mbura ĩkiura rĩu hau twĩ hau mũtĩ-inĩ rĩ ngĩigua rĩu rũĩ nĩ rwambia kũruruma he ũndũ rũgambaga na ngona marurumĩ mũirĩtu akĩmenya kenyikĩre mũciĩ aingĩra rĩ ngĩrigwo atĩrĩ ngĩthiĩ nginya rũĩ-inĩ rũĩ rũhana rũigananĩirio haha igũrũ rũkĩte ndararire gĩthaka ĩni ũtakĩrĩ na kũndũ gwa kũrũgĩra ndũngĩthiĩ kwao ũngĩthiĩ ũkauga nĩ kĩhuko na kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ Kamonde kaĩ wĩikarĩte maica maigana akarĩte nĩ tũmaica tũnini twĩna mathĩna maingĩ twaku ti tũthaka simple aca tũthaka simple kĩrĩa ĩkĩte rĩ wakarĩte eke kwĩre niĩ hena indo ciokire cikĩneneha mbere yakwa niĩ ta niĩ kĩndũ ta angĩkorwo wĩ boni waiguaga kũhikania rĩ rĩu mawĩigua nĩ marĩ makũrũ kũngĩra onaga mwarimũ wĩ Ngai akĩrĩ mwarimũ eriragĩria nginya ndĩ form 1 akĩrĩ mwarimũ wetagwo Miss Kagima atũthomithagia biology kaiganaga njohi rĩu karĩ gacekaceke kwĩ njohi Miss Kagima Ngai na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria Miss Kagima ũgeithĩke no mwĩre ndirĩ ndũngĩmwĩra kwa ihinda ndingĩgeithia Miss Kagima rĩu ndĩ form 1 na rĩu ndĩ kĩndũ appetite nayo yarĩ igũrũ kũngĩra kũrĩa kũrĩa niĩ ndarĩaga irio kũrĩa gwakwa kwarĩaga gwakoragwo gwĩ irio cia baba irio ndangĩaninie ciakwa baba gũtirĩ ũndũ kũngĩokire anine irio ciakwa irio iria ndekagĩrĩrwo na ciekagĩrwo ũguo nyũmba mũthĩ akona iria icokete icio akamenya nĩcio ciake ciakwa nĩcio ciacoka baba ciake nĩ ndambaga gwĩkĩrĩrwo niĩ ona ngĩhũrwo rĩ okorwo nĩ hĩtirie rĩ ndambaga kũheo irio kwambaga kũheo irio nĩguo mbara ĩyo rĩu ya gũkorwo nĩ ũrambe karugĩrwo rĩ ĩyo rĩu nayo ndĩakoragwo ĩ haitha mbara mami aramba kuga ta nĩ ambe arĩa mbara ya kawaida nĩ ici ingĩ cia kawaida ũkamba kũhũra nguo no mbara mũkũrũ arauga tamba mwĩkĩrĩre irio ũkaheo irio nĩ wahũna ũkaigua nĩ worio nginya kana nĩ wahũna ũkongererwo ũgacoka ũkaigua angĩ merwo magakoma
tathi mugakome mugatigwa na mami wanyu na ni yahara bara iyo ungiamenyire bara yo ni nene ni yaharagirio muno nginya nweretwo withambe urahurwo wi mutheru ina ari monu na we mutheru ri we mutheru kama otemwo ndungiranga thi na maguru tondu kama horo ringi andu hao icokere gwithamba riu umenya wi mutheru ndukuhota kugiurana na mukuru maguru me matheru withambe muhe irio no ahuna ugaigua ni ndahuna na mundu ni aharakicagwo ninange tondu ni uramenya ni mbara ndurie ukamba kuhurwo ya kunina irio anina angi makerwo mathie nyumba mukorwo akahingana thiini kuma uriko riu kuria guguthie utire kindu mbara yo igithira utire kindu giakorwo hakio thaburia ni ciakorwo ciukite murango-ini gitaruru gikauma haria giikaraga ndaramekagwa icio ri wikite mahitite mariko uguo for example maria ungiririkana tutigugutwira tutigukujanja tene the past is not your present any the past tutigukujanja kariu ni kiwekite ukirumio bara githemba kiu ndekire atiriri tutigukujanja akiri past yaku na umundi nyari past yake na ni ukunjira past yaku for real aba rugana nene rwakumba tu bara ciokaga na maundu maingi so for example ni uguthii ringi tuna ni kiwekite tiga gutondoira riri kwira horo wa miri wa cera ni kiekite ni ndatwagiraga iria kwao riu ri ona kimambu wake agithama nake agithii Mombasa agithama na mase wa cera miri wa cera athama athii nake Mombasa ri no riu agicoka riu agiuka homecoming riu wa cera magicoka ngigua ni mokire ngithii gukirisi wi class K ni 7 miri 6 homecoming niyo niyo yari todo ukimurisi todo yahana hadi homecoming todo ana hadi uma mwaki niki ndio kwao ko ndo niki mwakire kana we ana hadi homecoming kaya itharu mundu athie miaka ire Mombasa okajara yethweri wacoka wona oka na akuririkana alafu we 7 George wao ri George niwe wahitirie brother ya wacera George ni mundu andikamu riu ri George no akire aki ni arumaga ai mwana ici ni nini no ine iraruruma baba kana kame ukana kama ndana miri arabu ndio arikirie rero ni arugeirwo mami ni arugeire mbare yo to ni guthie gucukwo ngwamba kuhurwo ni baba wa wacera na hurirwo home na ni ndihurirwo away mamo miseta muno gai na we 7 gai ni anyaririre tondu ndamunagira ngo twathie andu ni riu na rangu ndasti na ngagia ukiuga arugira wira eni riu homecoming niyo ni arehire thina mukuru akirwo riu ndahurirwo kuria mundu ndarekagio ati wambe ukinya ati kuhurwo thimu warikirio mugoko nyititwo agikoraga gitaririo ria gwathi akerwo ti undu ati ungi agitaririo wi hau wina thoni we na baba wa cera no nyumui tondu we ni akuonire gutariria mami ni haritaga cera na kuhurwo ni kieka muhure ni kieka monde akire no wa cera ni okire muhure karumio iyo ni arugeirwo na arugeirwo wega egibakuri ndirekagirwo geibati ekira kamonde irio ngikirira icio ri ku ndikire ku gwito tutiarutitwo kuga gwito no ihitie rihana
ona niwe wetagio gibuko mundu etagio gibuko giake yurehe ruthaji ukirugirwo ri ngirugirwo ni mami akirwo ria kiria ngirwo withambe ni ndo aya ngi we ukiria aya ngi matirare ni mariria mwi wira mekagirwo makerwo mathii nyumba nene we ndukireire aya makaihũrirwo we mũkĩruta wĩra na mũkũrũ mũkũrũ we wĩra nĩguo mekũrĩa ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu gĩko oi nĩ woka o rĩngĩ ũrĩ gũkinya reke tũithĩrĩrĩkie ni kuma ũkora betubindigi magũrũ nĩguo tũirwo kuma kungũra mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo na nĩ mũrũ wa ngũgĩ nĩguo marika merĩ mawathani wa Maina na ndikĩrwo na thayũ nĩ wega ũka rĩu rĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ na thikĩrĩria aya atĩ gĩthaku rĩ ti ta ũrĩa andũ matambũrũkagia agathondeka gĩthaku atĩ kiumanĩte na atumia maigana ũna cũcũ aigana ũna nĩgetha gĩtĩke gĩthaku harĩ ũndũ wĩtĩkaga gĩkũyũ-inĩ ũngĩenda gũtũrũnga atĩa tũtaũkwo gĩthaku tarũ nĩ wa gĩthaku gĩa gatu kana wa Njirũ no rĩa tũkwaria tuga atĩrĩrĩ Benjamin gĩkũũ gĩtiarĩ ũndũ ũmwe nĩ gĩkaga maũndũ na tofauti na ũrĩa mũndũ mwĩrĩga ũhana tarũ niĩ ndĩ wa gĩthaku kĩa wa Njirũ na nĩwe warĩ nyina wa rĩu no athiĩ kwatho tũrĩa twĩtanĩte na gĩthaku gĩake tondũ ngĩthingarĩ wa atumia aingĩ gĩthaku nĩkĩo gatũmaga mũthuri amenye kana gaka nĩ kao tondũ atumia ndũkĩrĩ wa atano ena Wangũi, Njeri na Njambi mwanaiga nĩ wa gĩthaku kĩa Njambi arĩa mareragwo hĩndĩ ĩyo rua babarĩ akamenya kana wao mũthuri akĩmũria nĩguo na gĩthaku nĩ gĩaka tondũ nyũmba ndĩakagĩrwo mũndũrũme yake nĩ thingira rĩu mũtumia wothe na nyũmba rĩ na ciana rũciaro rwake rĩ nĩ ta iburi nĩirigĩire mũciĩ wake iburi tondũ ona indo ikĩgaywo bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ ciagayagwo na ciana aca ciana itingĩgaĩrwo indo tondũ cikĩramatĩte kĩ ciana tio ciaramatagĩrwo indo aca indo ciagayagwo naka atumia okorwo nĩ atano rĩ o ũrĩa mana maikaraga mũthuri akegaya rĩu we ũgacoka thutha wa Wangari na niĩ ngacoka thutha wa Wanjikũ nĩguo rĩu mũthuri akegaya indo ciake aigua nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩgetha we ndũkanarĩme kwa Wanjikũ na ndũkanarĩme kwa Njeri ndothiĩ kũrĩmithia ciana cia Njeri tondũ mũgũnda wanyu rĩ nĩ mũrĩ ahe nĩkĩo igua gĩkũũ gĩkiuga rĩu haha rĩ mũndũ ũmwe ũngĩira kĩrĩa nyina araheirwo rĩ athiĩ kũgia mũthee kũrĩma harĩ mũthee ang'ũrĩkaga kamũra mũnere mũrĩnga wa nyina wathira agĩkue tondũ rĩu kagũnda kau ka nyina nĩko mekũiganĩra gĩtũmi nĩ tondũ atumia nĩ mekagĩra nyarũrũng'a icango ona ningĩ magekĩra mĩrĩnga ĩyo ngingo rĩu mĩrĩnga ĩyo tiyo yakĩragwo mũndũ akĩrĩa mũrĩnga ũcio wa nyina ũrĩa nyina ekĩrĩte mwĩrĩ wathira agĩkue athuri magayaga indo na ithaku nĩ atumia na ona ũmũthĩ kuona tarĩguo gũthiaga nĩguo nĩ harĩ ngũrani nĩguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ agũrwo rĩ nĩ ekĩragwo mũrĩnga kana nĩ ekĩraga mũrĩnga thĩtiguo tiagũrwo airĩtu na kuma marĩa ni matikĩrĩ na mathaga maingĩ ngingo na gũkũ moko na githĩ ndũiguaga mũirĩtu nĩ ekagũrwo na ndorogonye ndorogonye ici tio ciakĩrutagwo mwanake akĩmũhikia na tarĩu mũthuri ũgwĩtwo wa Japanga kana Njarambe kũrĩa harĩa Kandiri hau kĩandarĩ nĩgĩte kũnjũria ndorogonye ciarĩ ndũ na nĩ ndũĩ no nĩ agĩcokire akĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ mũratawe marĩ nake ona mũkangĩmĩigua no agĩciũĩ ndorogonye nĩ iria ciekagĩrwo nĩ airĩtu na ciarutagwo mwanake ahika mũirĩtu ũcio ahika rĩu mĩrĩnga ĩno yarĩ ngingo na magathaga ta ndorogonye rĩ na nyarũrũng'a rĩ na hang'i na icango rĩ nĩcio mwanake arerwo mũndũ arĩ mũrĩnga wa nyina tondũ nĩ ciendagio mĩrĩnga mũndũ nĩ athĩnaga akaũnengera mũtumia mwenzake
akamucenjania na kindu na agakwĩra thũgũrĩ njega nĩkĩo mũthuri aiga arĩa mũrĩnge nyina endie mũrĩngo ũcio nĩgetha mwana ũyũ weke atĩa arĩe wathira makueni ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ.
Kande moenge sando kandwere sira Nego koro Pandonyo tu mumundore mondo moge Jonoge wadondori Eoria wisdom Keideria producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana Etagwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu na geitheke sana atuonera nginya nyoko ya Jerry amegeithie muno atuonera Wanjiro wa waya ona kiamugeithie muno nake Wanjiro wa waya atugeithirie Bote Njogu Igura Bote Njogu akiuga ni agathie mathiko maria mau ma Chuck Norris Wanjiro ende kana dede tonjira riu ya kuma muci kidogo akeheja ko gutika atoro mathiko kia hinya ni ndironaga oithaka wa Jenny mekete video amakiuga thirikari eciria uria ego sponsor DJ Afro athie mathiko ma Chuck Norris ate video iria by the way cia Chuck Norris by the way maita maria atotwarete moja kwa moja ginya Vietnam tuona nagenda muthuri ucio hapa cheki maneno anakuingilia ruo anakuingilia kwa Chuck Norris ati mesirie ona kono ministry ya entertainment uri at least Afro agethie mathiko mao ati ona mena point ya waitha wa mena maraugire mena point by the way muthuri ucio agethie ri on na view body any by the way yes ndo wake monda jangiri dosi Stalin ukola sani makosa akakocha ukaguza demu yangu ukaguza ukafanya one very big mistake Niende video dasara ya shilingi 40 Adio kwende yani kale hakuwa rusi naona nimehia wajitekana ni musiari bado no mehia na mudo igwa wega ko video kwaja koroura singa kwa Afro eni sidakathe mudo ikira ko theini fata ni ukona shilingi 50 ukowe na 10 ria kahua na ukori na tukomi tutu twa muvinya ugacoka riu uri urarihia ri agakuiguira tha tondu wona inyari agakuhegimwe akorehera yo tuku yokaga ri ka niki iro itora menya tuku twekiragirwo hora miri ni andu a manyamu kona mundu raruta kiruri nio ku tate manyamu to meta manyamu kinyamu ukona ni taruge gitwetaga midnight meat train uri kinyonyo arokogwa mwatigara muri eri mugithini ugathinju ukiinuka ni kwa bara ukikainoka wakiona nde umite thutha ni ucio wa guthinja ucio wa gutinangia ekone ndiokire by the way mundu witwo Afro ni abatia thie very arehirwo ndege thiko ta ithatũ guo kana inya kuu acoke after must be atangathaga nginya tarĩ mũndũ mwoi washa maneno katamalizwa kilicho na mwanzo kina mwisho naye jangiri dosi akakuja akajua sasa kuni dem ya Chuck Norris hajui afanye nini wala atende nini kachukua bunduki cheki katambalizwa katika dakika zake za mwisho ukaona riu agikua ri ni twarehagirwo memory unakumbuka venye walikuwa na mtu wake hapa ni pale wakaogelea kisha wakaenda kwa nyumba. Sasa ujue hapa, msikiri mtazamaji, ujue sasa hapa ni katika dakika zake za mwisho anaenda mbinguni wala salama. Naye Chuck Norris kufika kapata demu yake katambarizwa. Hajui afanye nini. Katokwa na wazimu sasa. Makosa. Una makosa maika gerera. Mautia demu yako. Agwa. Kachukua karbosta. Aina ya bunduki. Inaitwa
wana special machine Carbosta. Kasema nyinyi mkaguza demu ya yule mbaya. Akalia ate alileta. Dita ya Frodi agaitheke. Tunakutambua by the way master. Anie movie tare daga tare abiria kwena demu gima. Ona isi mudo no onaga. Tare daga tare no kinya nie ngimiona no kinya ko nira. Subtitles. No kinya nira ndiko ria marauga. Aiwa. Tunakere mari mwenye boru ya. Uone thayo here studio. Ikarire guko nyundo wa Jenny sings. I find you not guilty. Tako Jane sings
rwitagwo ndi Innocent Ruru thaa thita muthikiriria itigetie ndeka ithano mucio tukinota na Ino FM thiini wa githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira na turaingira thiini wa ikereka ria muico ikereka ria tongagirira ki pawa ni kuria hiki wakarere kuria hiki moneka ta manita mari ariagwo ni nguo kwa hiki matendete nguo by the way ma kwa hiki matendete nguo throughout ukiona muhiki ucio ndaga kega kimwe kinja either bataire gukorwo nyondo ciero kwa hiki mendaga brief completely ni nguo matendete kana niki ni nguo mathuire na no kuri bado na arume matendete nguo ona arume no arume timo no ta hiki hiki me weakness yo ndakuigwa handu ate ciero ni nyite ni humbire lazima kuwe na kitu fupi throughout ako atikiria ni guku irio cia mwana cienja nginya ni ciomire cikihana maru nduri hindi ugacemania na madam ucio ka muhiki ucio ati ukore na gathikati kega karaihu ati ni ahumbirite nda ucio ndatindaga na crop top nda kumenya kana ndehana atia na mukonyo rikite wana gakombe ona karigwa rawanikira riwa baki na kana ugakora mukonyo ni uyu ucomokaga na mukonyo singsire ndendete nguo Jensings nyatho ile nguo pio na kora mukonyo ni endaga bado githura nguo ri ugakorwo kire uronania ri no kiega wanyita aikorwo ndireto kuo tukuhiri reke ukorwo tumaguru turia uronania ni hana ki ni twega aikorwo ni ndo uronania ri ndigaikorwo hana ya wakarindi you get aikorwo ni irio cia mwana ri ici no tuonanie ti ndoru muno yes itigagikorwo ningi nacio ni cia no hena ngidathire kunyua kayogati handu icire ati hete gacire haha akindutira yogati ikigwe mu okay wacagura kana kwenda fresh direct from the car akindutira yogati ngai itharo na ne mana mabio agokoga ndari ati kone ndoroga tare itherũ ri na gukoga ndari ni athuri ni mokaga athuri katuguceroga agokoga ndari athuri mang'anagira nyondo na ciana atia ondo kauta shinda ukinyonya ni wakati wangu sasa ugoga ndaginya guku wacha kale kyo mahinyo guo yeni woka agwale ya left ni amzai ulinyonyesha mtoto yangu mwana haire nyondo yakwa we auraga mutumia ni mwana haire nyondo yakwa we kana kamena mwana urigo ni kikumbe ni nyondo marang'ang'anira na we hinya we hinya athuri agikoni me tuaga iria riu ni riega ni recommendable taria na gikuyu kwanza gigethana taria na gikuyu imerete taria na tumia gikuyu watumia moge kuya gwicirira mukuria kana gwicirira kongithia muthema imagine wekonyi na joki niki ndera kuoga imagine wekonyoge ayo muthuri ndenda guthie kanitha utiga utanyongithiti kana mutumia ahuragire muthuri ni uke ndenda guthii group acinagwo nĩ iria ndacinwo nĩ iria toka bonge kwamba gwithamba mwahĩtania kakari kamirathi ndakuongithi nawe wa nawe itha wa ciko gukuonga I don't know ndimenyaga nĩkĩ no tũngĩrora arĩa mongaga rĩ nĩ marĩ na hinya nĩ ũraimagine nĩ marĩ na hinya ũguo Agĩkũyũ we need to embrace the Ugandan culture. Yes, and start atumia aitũ tia kũra mwana na iria whereas I'm there. Ũgĩta mũtumia waku mam ndũramwĩta mami ya bure ya bure nĩ tondũ nĩ ũramenya nĩ kamami nĩ nyokaga agĩa raithia rĩ mũtumia no nginya bado wĩnyithie tondũ no ũkanyũrongithia rĩu thĩna nĩ rĩrĩ gatano kahĩtũkĩra gũkũ rũcinĩ thĩna nĩ rĩrĩ athuri rĩu nĩ matikwendwo mongithagio tondũ rĩrĩ no wage kũigania rĩa gwaku
Ukenda kugathĩrĩria mũhiki ũkauga iria rĩa gai cikoritaga rĩ ingĩma ciko iria nĩ cikonaga rĩrĩ kũmũte ũcio tu no iria rĩ ndwaraku wakanida na hamwe nawe ndaingĩ kwĩnyotorera ũkuoka ciarĩ na mbatu nĩgwekania mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ana nĩ moragirwo na angĩ atatũ magurara kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya mbatoni ya ici ya mahiũ mwena wa Manyata kũrĩa Sako kaunti-inĩ ya Marsabit. Mũnini wa komanda wa borithi mwena ũcio George Kipkros oigĩte arĩa makuire nĩ aici erĩ ya mahiũ, abithaa ũmwe wa borithi cia mũhohio hamwe na mũikari ũmwe. Tharĩkĩro wetabanĩrio thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Borithi makiuga ekwĩrwo acio mekumĩte kaunti-inĩ ya Thamburu kũrerĩkana ekwĩrwo acio mekwĩhumbĩte nguo cia maobithaa borithi a kũrangĩra nyamũ KWS. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũkĩrĩra mũnini wake wa tene Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũkabira bũrũri-inĩ. Oigĩte nĩ mahĩtia mũtongoria oro wothe kwaria mĩario ya kũringithania kabira ngũrani na mĩthingi ya ũrĩa icukaga kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano. Ehĩtĩte gũtigĩrĩra atongoria mũhĩrĩga ũcio matirĩ meke marĩ ona wa gũtongoria harĩ iturwa cia bata thirikari-inĩ ona kana gũcagũrwo nĩ mũingĩ. Ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa arathiĩ na mbere na icera rĩa kĩwĩra. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi wa Jaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbafu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia kazi yao William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo. Mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana, mpango ya maendeleo hawana, ajenda ya maendeleo hawana. Yao ni chuki, ukabila, ubaguzi na mambo ya bure. Na mimi nataka niwaambie chuma chenu kimotoni. Mwaka huu hatuwezi kukubali viongozi ambao wanatuletea uchochezi wa ukabila. Hawa wa Kenya wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu watu wa Kuria, munasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ya Kenya nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa maratheremia mĩario ya ũcogeri. Oigĩte atongoria matangĩkanio maya gũthiĩ na mbere kwamũrania mũingĩ. Ndeto ĩrĩa nĩ ũgwatĩrĩre twerekeire ithurano nene. Marĩtie maya rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ. Ateti arĩa makoretwo magĩkanĩria ciugo nditũ kĩng'ang'a-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria marĩ mwena wa Keep Left Moro, aikari a Moro makomithĩtie mĩario ya irumi na njino ĩrĩa ikoretwo ĩgĩtheremio nĩ ateti bũrũri-inĩ. President na andũ a mũng'ethanĩro manye bũrũri ũyũ wĩna andũ maramarora, nĩo mentors. Kwĩna ciana iramarora ingĩ ciĩ cukuru na ingĩ ciĩ mĩciĩ. Nĩ wega mũno marore ũrĩa mararia tondũ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩtuĩka rĩu kũrumana nĩ kawaida. Rĩu no tũhe mũno president tondũ no ambirie maũndũ maya na nĩwe the senior most person in this country. Arore mũno kanua gake na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire na andũ a upinzani onao marore mũno kanua
kanua kao niguo matigacungire ngui bururi wa Kenya. Maugite miario ino ya kuhanda mbegu ya rumena na ngayukano gatagati-ini ka Kenya. Nitoi ati mahinda matari kuraihu ongoro matigucenjia riu ni bara na mumenye gutire muteti utari na andu mamumite thutha koguo ni mekwambiria kwirana we ni urarumire mutongoria wakwa na we ni urarumire mutongoria wakwa na gikiro gyo tauku andu ni meguthie makinye handu mambirie kurwa ni ngomahoya macokie president makiria acokie gikiro kia gyote TV nigetha bururi ugie na urumwe no nyitaniri. Ihinda-ini riu kamiti ya wiguano na urumwe NCIC ni uritio kuiguithania ateti ya miahu yeri na kumagiria guthie na mbere na kurumana na gucinurana king'ang'a-ini. Na kwina mashirika ma NCIC maria magua gutherima miario ria arario ni andu ni turona ni tangui itare na magego to tutire turaigua president ya samonetwo ni andu acio andu a mung'ethaniro tutiraigua nginya mahetwo warning matikarumane. Maugite kamiti iyo ni ikoretwo igondereire wira-ini wayo na njira ya gukira riri ateti mathiete na mbere na kurumana gukiire gutukire. Andu acio ni mariaga mucara wa andu na gutire wira mararuta tondu koro president uyu ni akoretwo ena atari mena kuigiririki president ndagikinya gikiro kiu turonire akinya gikiro kina kia muno mumenye president kiugo giake ni watho na president riria kuruta miario ya gutuhuka na kuhe andu aria angi mikana ni kuronania ona ni kuri andu mahota kwihika kwambiriria gukinyaniria miario ya president ona angikorwo ni itheru arari naryo. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thaa thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa mugwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra bei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire eri kwakĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe.
kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhi wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kuria gukuraga macani tukurehire hybrid 6213, 6210 na 628 na kukuria gukuraga kahua tukurehire H513, 517 kana DH04 na kukuria guikurukiriru ta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha maigi. Ningi hurana na kigunyo kia ngoga kana fall armyworm ukihuthira Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Boma Rods kana H628 niguo ugie na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarindi na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa Mserere wa Karinde wa Deithi na Simon Kamonde. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on trash cans za Shabiki. Ndio, Tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukaendeawa shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarinde wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Oshio kabuda wenaida Aigarima nirenderaga ngaga mukiria Nuararondea ngara ndire monia Tararaithera narogoro ndire mondaithia Ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno Rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania Nake Ngai akĩiguithia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra Ngeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria maina gaitũ Mwaorago gathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ciana Na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga Ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo Reka ithabuka na wendo witũ tawathirire Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Idhiria Jose wa Cool Mart Supermarket hari Roe Sambo Nema ige maru we oje kaga ngakirĩrĩria
ciana ndarĩ cigana ihote kwĩhang'ia na ngĩkoraga nĩthokoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Iveria boni wa Forex Maigari maya nienderaga kaga mukiria Tuaroro de angara ndire monia Tarara idera narogoro ndire mondaithia Tane wajere tane wagatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles watatu city original Harry Baroro-inĩ tone kuroga wa Wanjikũ na kekabuda mwene indo akarokunya karorika rwekava rwetagwo baby nĩ ũnyenda nayo thaa thita mũthikĩrĩria ikehanda wega na ndagĩka 17 good afternoon kwanyu kuhana atia na unacimatha wa mathaa itinagwo nĩ ithayo ici na iko twacimatha tucione twacionirwo moko ciarĩ moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩkĩ kĩa mcerere tugaga gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩkĩo twĩkĩraga power ikorwo wĩ handũ thoko-inĩ nĩ hĩndĩ ũrendia ũkĩendia mainabũ ũkĩendia matunda ũkĩendia waru kabici ũkĩendia nyanya ũkĩendia gĩtũngũrũ gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria ongera kahinya kani wĩna nguo cia mĩarĩro cia ciana cia atumia cia thuri cia mbeũ njĩthĩ rĩngĩ wĩna iratũ nĩ njerũ kana nĩ mũtumba na wĩ handũ na no ũkorwo kuma rũcinĩ mũthikĩrĩria rĩ mũndũ nĩrakũria nĩkĩ ũreka gĩthaa gĩkĩ ongera power kidogo tu wĩna kĩnyothi gĩaku wĩna saruni yaku na sofa kuma rũcinĩ mũthikĩrĩria ĩtie mũndũ nĩrakũria nĩkĩ ũreka ongera power hani wĩna bucari yaku ũkĩendia nyanya amina ũkĩendia nyama nĩ ũrendia matumbo wĩna kani hau na gũtirĩ mũndũ nĩrakũria nĩkĩ ũreka aithio tugaga ũru no gũkua ngoro rĩngĩ wĩ bundi wa mĩako kuma rũcinĩ uthiete ũkĩũrũraga ũgĩcaria handũ hena mwako handũ ũngĩona squad ina drone kana ndũgakue ngoro wa matha kwĩraga mũthenya rũmagwo ũtatukĩte we nawe wĩ thĩinĩ wa haco yaku gĩthaa kĩa mũthũkũmi gĩthaa gĩkĩ rĩu mayũ mongerereke ikĩhanda thaa mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moko thaa thita thaa ici ihandĩte wega na ndagĩka 18 mũcio tukinota na Ino FM na ngatho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtũnda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku 22989 nacio nĩ mwena wa SMS Facebook itwetagwo Ino FM, YouTube Ino FM, X na Ino KE na toguo tu WhatsApp channel ito itagwo Ino FM koguo the muthikĩrĩria ukaguthuka ũgatuĩka mũrata witũ ũngĩtwandĩkĩra SMS gĩthaa gĩkĩ nĩ tũkorwo tũkĩcirwo na njĩra ndikĩru ona makĩria tamwĩta ũkarĩki mũcobi wa Gathambĩ ĩkĩrĩnyaga my sister wa Karĩndĩ henda pore kũrĩ family ya mheshimiwa Daniel Karava nĩ gũtigwo nĩ ithe wao marendete mawoi niwe Daniel Karava Dixon no wahurũka ni baba wao mendete baba wao okay mũndũ ũkonete andĩkĩte SMS haha nĩ njũĩ ng'ang'a wa Njorogeri mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra rĩ nĩ agũtũhe news icio na njĩra njega by the way ona mũndũ wĩtwo Noni ũrĩa twahostete haha wa USA nake nĩ maratigirwo nĩ brother yake oi pole sana brother yake atera familia na tu family yo kaya mateithie very true na ke brother yake huruke na family gie thayo na kaya mahe thayo na witekira very true na mũndũ wothe ũgĩkora tigĩtwo nĩ mũndũ mendaine kana metainwo reke tũmahoere thayũ kahinda gaka karitũ Michael Ndegwa aka waru kuma barabainĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Primary asante sana haya salimia jene hapo atapata gari tu akiambia wenzake waingie FB wanilaikie najiita Masai Master ya Danson Mwangi kutoka Mathio ya mwena wa Jobe kohora wa Muya asante sana pamoja sana ni Mati na Heri wa Kiregero arauga gũkũ no thiririka atiriri muthaki wa Kianjata nĩ akũgeithia mũno
muno ndageithika sana na cha wajiko arajira ndimugeithie sana na bado nake ni maratigirwo ni guka wao poleni sana ngai witwa mahethayo ona Olivia Kefas andronete matigitwo ni baba wa witagwo Kefas poleni sana ngai witwa he family ciao thayo na gwitikira ngokimurigie haha ni wageithio ni madam uri haha witagwo Shiko andona agicangire horo cio wathuria Uganda no twarikia horo cio turekirie ona guku atakire ati na gutindirira ndarekirie kurikira meka gukuri okinya ikoro iria ategeithiria mashabiki othe na Pastor Ben na family yake wa kanitha wa KAG Jacaranda Nyakariaga turamuthikiria turi all jororoka etagwo muthoni kuma jororoko ndio rageithio ni murata wakwa witagwo Munyiri Munyiri arajira kugeithia sana arajira ni ithuathikiriirie Waitito Joseph kuma Jafine ona Martin Heri wa Kirengero Subukia arauga ageithirio jeshi othe ya nduthi ya Kirengero hamwe sana na nduthi ya Kirengero mwena wa Subukia wasalimike sana Jacob Pareta arajira ageithie jeshi othe ya matinga kuria bypass ya Ruiro na ni ithu mathikiriirie Kaniuta na kiria na mundu gwitwa MC Jimu wa Sege na kiria twira kuria Ruiro thiini ni ithu mathikiriirie Baba Jao asanta Musovi wa Gathambi thank you mundu gwitwa Mora wa Manchester Mora Lilian Ibashe kuria mwena wa Zimmerman na Esther Du Josephine na Joseph Magi Mr Man othe marajira ni ithu mathikiriirie Gige wa Solai na mwitagwo Shiga Kajwire from Nyandarua arauga ra enjoy the show na arauga iko sawa na arauga brother Kamonde umetoka far na unaenda far a big up to you my brother Gige wa Solai wamuona waja wa Mau asante sana Recho Jenga Iraq Baghdad asante sana wakariri na Kamonde muriega umuthe Kamonde atukanie mutu na kethere etweka ngima esa muno ni okuruga utapika twina irio murakirika ntwahagirire githeri ndero atiriri ate please imagine choza walimu Kirere Primary mwena wa Murang'a County Kegumo ziliharibika they are now sharing toilets with the pupils sigithoka sikimomoka ndusiria ni marara ciana ciambe na kuingiriria no menya mundu ni ikaragia tena waikira kiro ni auka mundu akarugama kigari kiuka na no kinya umiririe maundu maria mathie kioro no kinya ingia aketwe kiatiriri twarie na mubungo wake mami na mubunge wa Kigumo arore arimu aya a cukuru wa Kirere cioro ciao ni ciathukire arimu marathie cioro na arutwo ona marathie cioro cia ndathiĩte kioro ndathiĩte cioro cia arimu cukuru gwitũ ngĩkora mathũkĩtie wakarĩrĩ na Kamonde mũraithi kuma Kĩanjokoma ageithĩke sana ndirenda tondũ nĩ gĩthaa kĩa ranji wendo kambe ũtũhe ũhoro wa cioro gũkũ nĩ mathũkĩtie no kona tikanage nĩ sawa ndirenda ndereti ĩyo msalimiwa na Wambo kutoka Deya arauga tumugeithirie baby girls ciake nio Jerry na Duta hamwe na muthuri wake maikare mitambo-ini wega nitwageithika sana turarora SMS aha mundu witwa Dikan Kanyimeja mwana wa Thufukia aranjira ndimugeithie sana ona Ngaloia Ngaloia Junior ajira nake ni ithathikiriirie Teacher Dan wa Utawala na mundu witwa Muini murata itwitwa Gathe wa Jerry thank you MCA mheshimiwa egio muno 119 General Shop Spring Valley uneithi turathikiririo mageithike sana kama Ujefa mwena wa Limuru Boniface mwena ucio arauga Limuru mitambo ina ish yamenya kana ebura no mafuja itume ground Pastor Gatiba arajira kugeithia na pano yorwa ina thank you na mundu gwitwa Michael Jogu wa Kibirigwe asante na mundu gwitwa Muinjilisti Original thank you na mundu gwitwa Johana Kweli ekore Jafine ni twathoma SMS nyingi o wega muthikiriria na tukenaga muno ria twamenya twina murata turatwarana nake wega Tapati Munga Santa zetu wa Karende umeweka mawe sasa weka power sasa ni power etagwo rufa za kuma all karao Kamonde salimika sana na my love wa Karidi
Wakamonda si utupikie na msalimike sana. Naitwa Shiro kutoka Nanyuki. Toko ruga Toko ruga. Kwanza muthi ni madi. Na githeri ni twagirite githeri Friday. Twagirire githeri Friday. Nikiinge ona rucio no tukaria githeri. Githeri ndagirire kia wiki. Ndio kiranuka. Ni githeri na timuno. Kwitha tutire kitiranuka muno. Takira uzuka. Tuguthabia. Ate githeri kienda guthambia. Danero nyando dire mwega, ona ni kona taitare mwega, no de giaga kaodo kamwe, de kire hado gaya gekena, kaodo kage tumadiri kanoa, da obanerio nevina, kawega kage jarere yae, hede ya oru ya kinya, igega koro de naine, otakaneire tamwaki, Gai wako kairikanae, kaodo kanini daneka, dokana dige thenaine, dokana dige magerio ine, gai wako kairikanae, kaodo kanini daneka, ekaga wega na wethire, utakwenda kuri wonyando, wego showa ya goga kono kiae, tafidhario kirio negweka wega, menya gweka wega tithire ndugire yone gweka wega undu mwega ni uririkanagwo tutuagwo ndwega ni gweka wega igera koro thenaine utakaneire ta mwaki ngai wakwo karirikanae kaundu kanini ndaneka ndukanadige thenaine ndukanadige magerio-ine Gai wako karirikanae, kaodo kanini daneka. Na vyaturaga wekaga ndoru menyondo cionyo gagucokerera menya kagerio geraga nakoe menya konani ukagerero nako thino yo betwere githiurure ururia wekaga gathiururũka ugukorera rio teharĩrĩirie ukuobanĩrie ta kĩguũ ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakaneire ta mwaki Gai wako karirikanae, kaodo kanini daneka Dokana dige thenaine, dokana dige magerio-ine Gai wako karirikanae, kaodo kanini daneka Shiko njega yana ta mwandĩko, wandĩkĩtwo na rangi mwega Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtharũkangae, shiko njega nĩ iremeri mĩrũmu Ona gekuo getingehota gutharia mwandiko wa ciĩko njega marĩtwa nĩ mariganagĩra no ciĩko njega itiriganagĩra ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakaneire ta mwaki Ngai wakwo karirikanae kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Gai wako karirikanae, kaodo kanini daneka Ingĩgakorwo thĩna-inĩ, ũnjakaneire ta mwaki Gai wako karirikanae, kaodo kanini daneka Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wako karirikanae,
kaondo kanini Asanta hetagwo Sami irongoro hetagwo kaundu kega. Aigua Nirakenia andu aingi muno matongoretio ni Karango wa Muraya. Mundu gwitwa Mary arajira nake ni akenia ni rwimbo rũu sana. Nake Karango wa Muraya atugeithirie Bishop Ben. Atugeithirie Bishop Ben. Arikia na Bishop Ben atugeithirie John wa Phone Place. Na oho ni akugeithia Triza mamake Muraya. Wasalimike sana wote. Nyacoka ageithie Karo. Othe magaithikire oro hau na nie ndikwenda cogothi kamwende. Kire handu Ngai agikena kaondo kangitu cio ni cogothi wina guo. Asa. Othe kire thaici ni na mbeo ni andu acio no gwa magweta uguo na raini. Thaici ona no gwa magweta na raini. Othe me hamwe. Na ni Ngai. Ngai mwega. Karango augire mwaka uyu ndarenda uthu na mundu. Na ni wega muno by the way. Ni kielelezo kiega. No, it's a very good example. Ni a very good example. Riu kiria tureka ri ni tuguthoma mundu kuhinjio ni magwake. Wega. Ni gutigana na mĩciĩ ni utigane nayo. Riu ri ni ndikina itana kiugo ni ndauga atiri andu acio thaa ici ri na ici no utume Karango ageithie Bishop. Nake no utume Karango. Na no ire Triza ageithie Karango. No ire Karango Triza ageithie Karo. Na no ire Karo ageithie Triza. Ona Triza ni arerire Karo happy birthday. Ndithe tu ndirako. Riu ri undu ucio riu atiri ndu riu umwe na ucio ni Kenya iria turenda andu maiguithania andu makorwo na urumwe andu okorwo ndu ni wathira utio ndogo na tutige kuingagira ciana ciene tutigaga ona maitho macuru macho ni wete nginya miena ni umenyaga ni uranyariraga urio na witimu gani coka one mandikanira mundu ndaithirania cia gwake munene Ngai amugwate tigetie ndagika 28 kurikia turarikia twi thiini wa kipindi cha Lala Salama. Chairman Mucina ni ramona handu? Ni ndamuona. Rucio ni Tuesday, then Wednesday ri tugakona wakiri etagwo wa Ruguru Kiai kana Village Girl akoragwo online na okari tugakorwo tukiariria atumia uhoro wa watho wa kihiko na kuramata indo cia kihiko. Atumia ni ukoraga mucaretie na muthuri kuma kiambiria kuma haria thi mwatonga atuika ni akwongerera mutumia ungi ni weka wiki hoto kou ni weka wiki ndo giaku kou ni wekori ungiambiriria ukauma ugathie wina noti ugacoka ugathie igoti-ini na tondu ndwari mucanuku ri ugakora nginya kiria ulikuwa unatarajia unaweza pata ndwakinyire kana ndwastacokirie makinya maria magirire. So Wednesday no atumia othe na nginya athuri tonyo koraga muthuri ena mutumia mucanuku kumukira wega wanyita ugithie kurora ugakoraga kari wari nako kandikitwo mutumia exactly ugakora mucie mwakire ni wa mutumia ri ugakora ringi mugunda mugurite handu ni wa mutumia we ni uwi ndui we tapu ugithie gukora uraingatwo mucio kero tauma ugathie gukombora niki yaku guku na ni urethaga bas riu ni tugakorwo tukiguthomithia iyo lazima tusome tarau nie ri nduri mutumia wake ndiri wakari Nero ni ando dire mwega ona ni kona taitare mwega no de giaga kaondo kamwe de kire hado Ngai agikena kaondo kangituma ndirikanwo ndahobanerio nĩ thĩna kawega kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru ya basa keka mwete nĩtikwarĩrĩria ndeto icio nĩtũkũruga aima by the way no haria ngwendaga muthikiriria akorwo akimenya muthenya wa Wednesday kia tumuhariririe tutigũikara oro ũguo then Friday ri ino ri tugakorwo na Philip Kimani nake agoka na band aturingithirie kigoco
turaingira kihinda kia Easter sasa kutoka next week ni Holy Week iriu Friday no eroka ri ucio Philip Kimani area kikai atuteithia ri ucio Samikei ini itihega ndari aka ni gukwa ena andu marauga wakarire tohe icio give us those one if you are the second ambana ni jokes nilikuwa nazo acha ni thero nyuma na leo hata kona paliko na moshi panania ona tamago wa moge koyo wakarire kumbura mutambo-ini ni mutumia wake na ndi aramaka agihuruka agigaya oi wakarire kuingirwo ni kieha na museneneko riu nitoire ati tukinyeire ni ate wakarinde bandithi mumemerekia wa Inora ni aracakaya ni gukorwo ni mutumia wa keri na ni aroria kihoto giake kingimako muthuri angikwa ne by the way ni basi nataka kualia na atumia kidogo and it is very important everyone has ni wega muno tukimenya indo icio ni ukoraga andu ingi ni mahatikagiria muno hakinya ni maundu ma matrimonial properties matrimonial law macio mothe ugakora mundu ndarataukirwo wega no umenyete no ningi maundu mau ni mapuraga muno mwina indo uramenya right yaku na ndukire wamenya right yaku na no urubaro he mucie na muria kombori ni mukombori wa karinde kana mundu athikireirie enda kumenya right na buroti miene ni hurubaro mwinayo tu na tigorire na itigirire ngindo ngimugigaya ya okiwe ndenda kioto giako andu amenyo ria mugucokaniriria indo muthuri agurukaga thikwata na njira ya gitio ewara cio akiricia ni abatara gukaturia atiriri arariria nikuruga kamwende kwina githeri ndenda turuge na twaruga muthikiriria ni akuga kana ni aroka na thani no ici tawire gutikoragwo na option ici ni kinyonia no nginya turie tuingire riko riri ni riko ria Simon Kamonde ndio na ndio na kile ile thafuria ni ile kwanza nene thafuria nene ni githeri gikitugukiria muthe ndera gitikikiria rucio ni tugute tondu twaki agirite Friday ne twa ni kiahire riu ri toti kiega ri ambo githambie ambagiria hau nani ri nani njokanagiririe tukuhaha tuhagire thafuria iyo tukuruga na thafuria na ndu ningi kiranu niki kiragucuka uguo githambie maita meri kiambe kihiuhirie mai mai maheu getikununga nunguka kio getikununguka ati uguo wethe kiturira na ni muthe kwira gitunguru by the way kwina gitunguru na maguta maria twarutire ngarango ri makiriho maranunga mburi maguta ni mamburi reke maguta mau mahie na gitunguru coke riu tuitire githeri gitu onoko no kiranunga tugukiria uguo no nikianunguka gitinanunguka ati uguo tucoke riu ri nigutuite thabai muthe ni undu wa greens tutirigite kuria greens thabai uyu ri nigugerete na thutha wa kioro na kioro-ini nikoka koge ka green gathabai ka kioro-ini niko gutuite gaikio uguo tugaikioro uguo gatienda gutinda hitinangi tondu na nige gugucina ni twaikie githeri-ini reke tukoroge nige kwenda firifiri ni undu wa kamuruki gaka firifiri nyingi wikire firifiri ucoke wigirire cumbi ukoroge reke githeri kiu kihie reke kirute tari muhuyu ni undu wa kuganda guku ri kirutaga muhuyu connect ibaibu ya mai connect ibaibu twikire thubu reke thubu ibure nigetha andu manyue thubu ni aingi andu ndirona ni mokire riu akai araira-ini haha mundu na thani yake aria angi maikare mwena uyu aria kureherwo okorwo ni urona ndukumiriria raini-ini wikare haria ndiritwara waihurehera raini-ini ni ukunengererio hau kiria ni kiracamuka muno kirito kigirirwo haha andu moke na thani we stadu ikare hau rora raini ya stadu ekirwo githeri ti ikoro wa irio ni ikoigana niki mundu gwetwa riveriti akuguthangaga njoge githeri ni kiingi mutinge nina
aria mekwaga kuigania mekurumirwo haha kia rucio methambirie mundu gwitwo Njoki Mũrĩ gĩikara haha wĩkĩrĩrwo gĩtheri kĩrĩrwo thubu no nĩ kagandu kidogo gathubu nĩ kararega kagandu kidogo ĩkĩrĩrwo irio kai mwĩkĩrĩirwo wakarĩ ihũrĩra athuri aya ĩkĩrĩra antifidelis na ihũra tia biribiri gũtirĩ biribiri arongererwo nĩ arĩ ũguo gũtirĩ biribiri ya kuongererwo gũtirĩ kuongerera biribiri rĩa gĩtheri ũguo tĩndĩ kĩ ũcio we nĩ thabai ũraruta gĩtheri-inĩ rĩa thabai ũndũ wa grains mũndũ nĩkĩ Jeff Kuria arenda gũthiĩ Jeff Kuria arenda gũtiga irio arabu ndũke wĩkĩrĩrwo gĩtheri no kinya ũrĩe gĩtheri we wakarura wa nyũtũ nĩkĩ ũranyita thani rĩu ndanyita thani thubu ũtige gũitĩka nĩkĩ nũ ũyũ ũrenda gũtahĩka ũyũ Kamau ikua bosi nĩ gũtahĩka ore ya gũitĩrĩria thubu thuti-inĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lecho Wanjikũ ĩkĩrĩrwo gĩtheri kĩngĩ no ũyũ wanina Kamau akang'ethere muongerere gĩtheri mena makungu nake ararĩa Benjamin nĩ thani ya gatatũ wagĩra tuongererwo gathubu nĩ arĩte thĩna nĩ oima ũrĩa mũturi ongererwo gĩtheri tiga gũitanga gĩtheri hau nĩ gũtahĩka ũrenda na ũkehitha hau ũkongererwo gĩtheri na ũrĩa thubu wega ũnyue thubu wega mũcina nĩ kwanza wa Qmist weko mũcina wa Qmist nĩ kwĩhitha ũrehitha ndũkĩonda ũkana thani icio ci cierĩ ũkawĩkĩrĩrwo thubu na wongererwo thubu mũcina nĩ kwenda wongererwo hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo kĩhenjo ndware raini wĩkĩrwo gĩtheri ongererwo thubu harĩa gũkũ nĩ thũgũrũ kai kia tũtigĩre irio siache chakula yetu okai Nyox wakata nĩ gĩtheri ũrauga atĩ nĩ kũinũka ũrenda kũinũka tiga kwamba gũthiĩ kwendia ndube rĩa thiĩ wĩ mũhũnu nĩ kwenda ũrauga atĩ nĩ ũkũrĩte nĩ ũgũkũrĩte ũrĩa ũtarĩte gũkũ no kinya ũrĩa gĩtheri ũrĩa nĩ ũikarĩte harĩa maiga-inĩ enjoy wa macani mena njomo ũkana thani ĩkĩrĩrwo hau gĩbakũri-inĩ kĩu kĩnene na mũrĩanĩre na njomo thani nĩ ciathira no ndũmũrũmie ndĩgũkũgĩtia japa ndĩendaga ndatheri thabai nĩ ũkũrũgamĩrĩra japa thabai nĩ ũkũrũgamĩrĩra bata nĩ kĩndũ kĩa ngirini njomo ndũkuongererwo gĩtheri kĩngĩ nawe nĩ ũrĩo nĩkĩ wetha ũrũma harĩa kĩa rũciũ mararwĩra irio nĩkĩ njomo reke karũmbo gĩcũne thaburia tondũ we nĩ ũkĩrĩire reke karũmbo ũcũne thaburia njogona hera hau njogona nyua thubu tondũ ona wĩna mwana mũnini na mũkarũĩra tiga ikũrũĩra ũcio wagwa rĩu ũcio wagwa thaburia thĩinĩ ũyũ nake agwa thaburia thĩinĩ ũyũ karĩ wakarĩra wagwa thaburia Wanjirũ wa Fausto ũyũ nĩ Wanjirũ wa Fausto uma thaburia cũnĩra nja tiga kũranga thaburia na magũrũ ĩkaruga ũguo mũmenye gũtirĩ maĩ ma gũthambia thaburia mũhĩa aratunya njoe irio nĩkĩ tiga mũhĩa gũtunya njoe irio thiĩ ũrũme harĩa kĩrĩa gĩtarĩ gĩthambie inenda gũikia matatha mahũnĩte thiĩ mũkome harĩa kanyaki-inĩ rĩu na mũtigakuhanĩrĩrie ũcio wĩna ikondo rĩu riuma riko rĩa Simon Kamonde ngwĩhoka nĩ mwagĩikia matatha rĩu komai harĩa nyaki-inĩ na mũtigakuhanĩrĩrie ũrĩa wĩna ikondo nĩ waruta ikondo kũ we oka gũtumĩkia andũ ikondo ciana citũ cikwĩte mami nye dadi nyita guoko ngonie wendo my darling nyende nĩ kwende ngonie arata
fana maito wendo waku uheaga gĩkeno tondũ nĩwe ngoro yakwa ĩthurĩire nowe kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai switi waniĩ nowe switi switi nowe nowe switi nowe my baby switi switi nowe nowe switi nowe nakupenda unanipenda my bogi benda niamini mimi wako forever niamini na usije nitenda do you believe when I say I love you babe do you believe when I say I need you daily hago kwenda baby niĩ nĩngwendete tũhĩmbanĩrie tũmonie nĩtwendaine andũ anyu nao matuĩke aitũ tũtũranie ta twana twa mahatha wendo waku ũheaga gĩkeno tondũ nĩwe ngoro yakwa ĩthurĩire nowe switi switi nowe nowe switi nowe my baby switi switi nowe nowe switi nowe wendo wĩcama wĩgwakana ndũkĩhoreka wendo wĩcama wĩgwakana ndũkĩhoreka nowe kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai switi waniĩ nowe switi switi nowe oh mama nowe switi nowe nowe baby switi switi nowe nowe switi nowe switi nowe Our own girl Joyce wa mama ameenda Bahati, mtoto wa mama Rita Gonowa Sweetie Roro. Ene gĩthagĩa mcerere gĩthagĩa thĩrĩrĩka gĩthagĩa kũmatha nĩ koine kĩra-inĩ kĩrĩra nĩ mabaibai kĩraikia Wakalende. Eyo. Ũcio nĩ wa kĩgara-inĩ kĩa Tonyere. How are you my brother? I'm good. How are you, baby? I am fine. Ndagaithia kamande hau nĩ ndaigua nĩ aruga irio. Nĩ ũkũrĩa? Rĩu ile gũkĩrugwo nĩ igũgĩteo ta nginya kĩrĩe. Gũkũ gũtirĩ kũrega irio. Itigĩteagwo na kũrĩ maragĩkua nĩ ng'aragu rĩ. Ona maugaga cirĩ kũrĩa itirĩte na mwana mwega no nda. Mwana mwega no nda itikũrarwo ta mbere. Ĩĩ. Ndagĩkua nĩ ng'aragu gĩtharĩkĩre hau we kamande. Ũyũ niĩ. Wakĩruga njoke ngĩtemeke reke ngwĩtware HCOG ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Tũmwĩkĩrĩre thubu. Gathubu tũiria tũtarĩ thubu no twaga gwĩka nĩ twega tondũ ndũgĩkĩtua ndũgũkĩng'ara mũno. Ĩĩ na ũngĩ. Na mũndũ gwĩtwo kĩaria arĩ kũrĩa mairo ithano. Othe nginya maina wa magũrũ na ngoja ci maiko njogu ndĩmere atĩrĩrĩ. Yes. Moke tũrĩa irio nginya rute watwana na wakamano nĩ wa kigogo-inĩ. Thank you. Kwanza acio tiarĩ nĩ mekĩrĩirwo. Acio na nĩ marĩkĩtie no matatha maraikia. Kwanza ũrĩa wakĩrere ũkomete harĩa kamũtĩ-inĩ. Wakĩrere ithe ndikũria mũtigakuhanĩrĩrie. Ndiramenya nĩkĩ arenyogonda nĩkĩ kĩaturwo nĩ nda. Hello. Karota Wakalende. Nĩ kwega. Kenete. Ũrĩa karanja ndĩrĩirwo gwaka irio. Oh, sasa mami. Poa sana. Ona ningĩ ndahũra studio. By the way, ndotie twarie nawe thimũ-inĩ. Kũhana atĩa? Ndĩrainĩ ũkanenga itarĩ ndĩrakinyĩrĩrwo gũkũ no thayũ. Nĩ tũkũrĩa? Tũkũrĩa ngeithĩria kamondo nĩ ang'ang'ana biũ. Ĩni kĩndũ no kinya andũ marĩe. No nginya tũrĩte tũkũrĩa na Wanjirũ Mui. Twagũtwara atĩa tũirio? Tũirio ti tũruta avocado. Kauma na iko nĩwe gũkire na ikorobia. Reke tũrĩa na andũ a kũrĩa gwitũ mathĩra kũndũ gũgwĩtwo Rĩtĩci. Ĩĩ.
Agiro mimi baba jao na mashabiki mmoja na nikasema. Thank you Esther Karaja witu, asante. Thank you so much. Angawa Njoroge ni ndagika ratarakorwo agiuka haha ni undu wa mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho. Tuone niki gikwambĩrĩria hihi Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ President Ruto gũthiĩ na mbere gũkũmithia ateti arĩa maratheremia ũteti wa ũkabira bũrũri-inĩ. Andũ ana kũragĩrwo tharĩkĩro-inĩ ya aici a mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Marsabit, na atongoria kũrĩa gĩcũa-inĩ maraiga mũndũ no njoho harĩ gĩturwa kĩa mũnini wa President mwaka ũkĩte. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithare handa. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura rehero hari ori guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mafati maku kũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Bas niwageithio ni Mama Owen na Ekehoya. Arauga iyo chakula inabamba. Yes, ndio. Kava kamucere gakarage na karati karĩo na mboco na terere etagwo Jaful. Ngai no arĩ tũrathima tũmũrugĩre toguo. Uliza Kamonde au atapikia bibi yake hizo chakula. Oria oria oyo niki arenyogoda oyo. Ndokera ucinera. Andu nenda mama. Oraturwo nenda niki ikaiga theri gagutwara atia. Ukaongererwo kangi uke wega ndawa ya moto ni moto. Karenda yatigio nina githeri kiu we ngererwo thu. Ndorie. Tumia ndo vainoro. Nwagethio nĩ ka brother kĩndũ gwĩtagwo Matara. Philip Wajogo mwena wa Mau Summit, asante sana. Food nitakula except kahurura. Elijah Githua Munyuge kuma Pindamilia, asante sana. Food nitakula. Yak. Yani Kamonde hapikangi kitu fresh. Idheri ni ya juzi mpaka iko na webs. Dhafai amechuna nyuma ya choo. Hii kukuli nataka mtu ako na guts. Hapana, twagithambia githeri tutiathambia na inywe ha. Na kaja twathambia maita meri. Ngĩcoka ithio nĩ ndungata ya Ngai wetu. Ona ũrĩa hũnĩte. No matathara ikia. Matatha. Ona to. Mũrahenia andũ nĩkĩ? Andĩa. Ndũ orati nĩ hũnĩte. Nathubuga gũtwara ate. Ora ndoigire na nĩ gũtwara njugani irio cia Kamonde ndingĩrĩa. Ona ikorwo hũtĩte. Kaba. Reke ya kahuru. Mũtireke ngũire. No ndukoragwo wika. Ndukoragwo wika. Kayona nie. Eya ona weya. No arĩa. Tũkorwo kana iheire. Cia korwo kana iheire wa kĩrora nĩ ngũire rĩ. Ici ngĩigora na kĩrwa andũ marĩ rĩ. Tarĩ njera rĩ. Ndũnacemania na Derito. Derito. Ahũnĩte kũhũna. Na irio ciaku. Ena teka we arĩa naku. Kwere. Derito na makungu marĩa na makua. Otherwise, how are you? I'm fine and good. And good to see you. Good to see you too. You had a beautiful weekend? I had a beautiful weekend. Alright, thoti na huu. Na wewe umereirie? Wega. Nĩ kũhehũkire? Nĩ kũhehũkire. Nĩ kwega. Ketumagare rĩu. Nĩ wega mumagare no ũrakĩhona. Ngoro mwĩrĩ na meciria.
rĩu andũ a Arsenal rĩu tũtingĩraria na by the way ndimenyaga na nĩ wanahota kũigua andũ aingĩ makiuga na nĩguo andũ aingĩ makiuga watu wanasema ati nimeona mengi wapi kama haujawaona Arsenal mmebeba Carabao ni maũndũ maingĩ marĩkũ macio onete ngai korogwo ihana ati nyonete maũndũ maingĩ ndũrona maũndũ maingĩ ũtarona Arsenal kuĩte Carabao walirie nĩ ma nĩ ũhoro wa ma mũtikĩrareka twarie reke kwĩre na nĩkĩ mũmaga mũrũgama na timu ĩyo nĩguo ona gũtirĩ nĩ gũkorerera ona ũyũ ũrĩ ona ũkĩmũria rĩ nĩ gũkorerera rĩngĩ nĩ akoreire mũndũ kana mũndũ ũrĩa atuĩtwo nĩ akoreire no not really nĩkĩ Arsenal nĩkĩ bamĩendire nĩkĩ tatwĩrete no you are doing a good game akĩrĩndĩ ati Thierry Henry nĩ akorĩ na ligi ya kĩrĩa unbeaten onaguo Ferguson ndakĩrĩ kuo mũtirĩ mwakorwo atĩ mwĩna thayũ ũcio mũingĩ na ira rĩu mũrathiĩte atĩ nĩ inyuĩ nginya mũgacenjia goalkeeper atĩ no kũnyita tũkombe tũtũ tũnini atĩ kĩkwĩre mũrama mayũkire makirĩte nĩguo manegenaga makĩayũkire matiraria ona no kĩ order atekwaria ikunda irio ciakwe nĩ sawa ona arĩ okanda ndĩronire ĩtarĩ sati ĩkĩinũka ĩrathiĩte na Arsenal ĩkĩinũka ĩramĩikia mũhuko thaka nĩ gĩconoko no it's okay by the way mũtikwenda moragie no tũtigĩtie EPL tũtigĩtie Champions na no tũtigĩtie FA akaru ona kĩrĩa kĩroneka biũ mũkĩoya rĩ no EPL ona Champions League nĩ mũkora FA ona eterera wone rĩu mũkaredio kama tũkauma ũguo mũkuma ũguo rĩu thaa ici inyuĩ rĩ igĩtheri rĩu eterai at least Premier League rĩu no mwendire ĩkĩmũre no icio ingĩ harĩa mũtigarĩtie rĩ ti hahũthũ ũguo reciria no ira mũreciria atĩ nĩ kũhũthũ Man City atĩ nĩ wĩra tũgĩthiũke ndiamenya kũrathiria but karibu sana it's okay kuga but we etekera ate muri ahoto na unjire karibu tiga wikira kiugo bati hau ndire handu irokira ni sawa ni ate bati karibu Ndungata ngai muturi wa mwiro korogwo wa Liverpool Ndungata nĩ oka gũkũ nigetha nake akũrekereria wĩimagarĩre ũkahonia nguraro cia ngoro cia mũbira mũjũragia kĩ kĩndũ tũkũragia we nĩ wakoragwo wĩ ũrĩ ũndũ na gũtwara wega magũrũ Mario tunatoa wakalipia. Mario, na wasti manza atekuhea magoro. Na huzuni mimi simbi nalia. Namlilia marebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya marebo. Bado hajabadilika sasa simbi nalia. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja. Michezo ya utotoni tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Maleboni kimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe amebakia malebo. Zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia malebo ninunulie chakula, matusita nitukana melalia masikio. Menitusi malebo uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi anataka ukombozi. Akataka kukubali Yesu atamkomboa. Na kuita malebo je kwa Yesu tu.